Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV guku tugikiugaga nikuo kwa njata ya ruriri. Riu mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri akuria nyenda-ini cia ukinyaniria ri maundu matigaikarite wega mwena-ini wa mundu uwikaine ta Samido. Samido ri riu andu ni magithiite na mbere na gwikorwo makiaria muno na magaikiuga ati kwahota gwituika ati Samido ni agikorwo akiheo ihaki ni DJ Fatso niguo gwiteithiriria gukihitha wira wa ati DJ Fatso nie wagikorwo akiuraga mwanake TJF. Ngoririkani atiriri DCI ni iragikorwo igikiuma na riboti iria iragikiuga ati DJ Fatso ndagikorwo agikuruhanio na gikuo kia Jeff. No riu ri undu uria agitongoretie ndereti ino kuria mwena-ini wa nyenda cia ukinyaniria ri ni broga uwikaine ta Robert Alai uria oho agikoragwo ari MCA wa kuria mwena wa Kirereshwa. Mundu ugwitwo Robert Alai agikiugite atiriri ati Samido ni arakihana ta akinyitaniire na DJ Fatso so gwitigirira ati wira wa uria Jeff agikorwo agikua ni wagikorwo ukiagwo kaimana. Agikiugite atiriri ati kuona ati DJ Fatso ni agikorwo agitariria akiri hari interview ni mwena wa Radio Jambo agikiuga ati thutha wa andu kuria nyendaini cia ukinyaniria gwikorwo magikiugite ati dirisha iria kurakirikana ati nio Jeff agikorwo akiruga na akikiuraga ati yakiri nini muno na koguo gutiri mundu ungeiganiire haria ati riu mundu ugwitwo Samido makiri na maabitha a DCI ni magithire imwe kumwe nginya kuria nyumba-ini ya DJ Fatso na magikinya haria ri Samido ni agikorwo agikirwo ati akigerie gwikorwo akiganira dirisha-ini iria niguo makimenye kana mundu no agikorwo akiganira kuona Samido ni wamwiri munini ri ni agikorwo akigeria kuiganira haria na ni akiganirire o wega na thutha ucio ri Samido ni agikiugire ati hatiri undu ta nganja ati dirisha iria ndiari nini na koguo mundu ta Jeff no agikorwo ati ni agikorwo akiganira haria kuniguo gwikiuga ati kuringana na Robert Alai agikiugite ati kwahota gwituika ati Samido agikirire uhoro mukonde ati Jeff ni kwiruta agikorwo akiruta muoyo koguo ri nikio gitumi kiria gigitumite mundu ugwitwo Robert Alai agikiugite ati kwahota gwituika ati DJ Fatso ni agikorwo akihonga mundu ugwitwo Samido niguo Samido agikorwo agiteaniria gugikorwo agifuatirira kihoto kia Jeff. No oho andu ri no magithiite na mbere gwikorwo makirigitwo niki mundu ugwitwo Samido atakiri arakiaririria uhoro wiigi gikuo giki kia Jeffa na uhoro wa gwituika ati DJ Fatso ni kuragituikire ati ndakiri na mahitia kana tie wagikorwo agikuruhanio na gikuo kia Jeffa kuona ati Samido ni aniko ya Jeffa. No oho ri andu ni magikiugite ati kuona ati DJ Fatso makiri na Samido othe ni aini a mugithi mahota gwituika ati no magikorwo ni maragikorwo makihithanirira. No kuma guku kwa Kikuyu Star TV ri kwiragwo ati kwaria ti gugitua cira ici ni gicio tugikiugaga reke ciume nene nginya kahinda kangi ri guku ni kwa Kikuyu Star TV.